mũndũ nĩ arĩ na wĩyathi wa gũkorwo akĩhoya Ngai ũrĩa arenda kũhoya, na Kristiano matirĩ atĩ no tiganu, ithuĩ tũhoyaga Ngai ũrĩa wĩ muoyo, noguo nĩ twĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa gatiba, na nĩ twĩtĩkĩrĩtio mũndũ ena uhuru wa kũhoya Ngai harĩa kwenda na kũ-associate kũrĩ mũndũ ũrĩa kwenda na gũthiĩ gũkorwo tukihunjia. Watasema tunapiga makelele. Saa hii katika street zote unaona nakuta baa ngapi, na zingine zinakaa open mpaka very late at night, makelele iko pale zingine mpaka tunaombea zifungwe, na ni vibaya sana biashara zingine. Tupige makelele ya watu ambao wanamtafuta Mungu. Mimi nitapiga kelele nikimuita Mungu akuje kwa situation ambayo iko hapo.